Ũmũthĩ ũyũ nĩ waya Ũracokeria Ngai Kama nĩ ũndũ wa kũrĩa Ng'ombe na kũrumba Nĩ kũrekeire gũkũ Thĩna nĩ umagwo Thĩna nĩ umagwo Thĩna nĩ umagwo Angĩkorwo nĩ Ikinya rĩngĩ, ikinya rĩngĩ, ikinya rĩngĩ, ikinya rĩngĩ. Ikinya rĩngĩ. Thĩna nĩ umagwo. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia tũrũgano, arocenjeria mũirĩtu ũyũ rũgano rwaku. Triza, andũ makuona online matirionaga mũtumia ũrĩa ugaga akomaga kanitha na ti mahoya agũthiĩte, nĩ thĩna ũmũkinyĩtie hau. Marĩonaga mũndũ ũinagĩra Ngai na akomĩrĩria ciana nyingĩ. Aingĩ aitũ Ngai nĩ atwehereirie agĩtũcenjeria tũrũgano. Ngai arocenjia rwaku. Twanagĩrĩria nĩnyonire ng'ania ũrĩa wĩhumbaga tũronaga kwĩhumba kĩarĩa thĩna witũ. Thĩna nĩ umagwo, thĩna nĩ umagwo, thĩna nĩ umagwo. Angĩkorwo nĩ ũyũ kawaya mĩciĩ yakwa na cicine ciana iria tũciaranĩirwo nacio. Thĩna nĩ umagwo. Ririkanaga nĩ ithuĩ twarĩ kĩonereria gĩa thĩna itũra-inĩ, tondũ ona gĩa kũrĩa ĩ kĩarĩ o thĩna gwitũ. Thĩna nĩ umagwo. Thĩna nĩ umagwo. Rwĩmbo rũu ndaruonire TikTok, by the way, na ngĩrwenda mũno na ngoro yakwa na meciria makwa na wĩtĩkio wakwa. Nĩ ndaiguire nĩ rũthaka mũno, na Ngai nĩ akinyanĩirie ũrĩa ndahoire hĩndĩ ĩyo, tondũ ndoririe narĩ korwo aririkanwo, na nĩ aririkanirwo mũthenya ũmwe nake. Na niĩ ndauga nĩ ngũka kũmũ support, na ũtheri nĩ ũtũmaga njĩke atĩ Wow. Na kuma kũrĩ Waithaka wa Jane, 10,000 ciringi 10,000. Jude Waithera wa kiugo kĩa muoyo agũtũma o nĩ arũgamire kũrekodi rwĩmbo. Nĩ rũrute rĩu kana nĩ kũruta ĩkũruta? Okay, na acoka akuongerera ngiri ng'ima. Jude Waithera wa kiugo kĩa muoyo na akoragwo kũrĩa UK aroigire nĩ ekũrũgamĩra kairĩtu gaitũ na rwĩmbo rũgima, ahũre rwĩmbo, ekũhũra rwĩmbo nginya video, githĩ tiguo? Na nĩ acoka aongerera ciringi 1,000. Ugai arathimwo. Umanĩte Ngai wa arĩa me ithe witũ na kĩgongona, nĩgetha ũmũthĩ na ihinda rĩrĩ kĩgongona kĩrĩa gĩa thĩna kĩngĩkaria gĩkĩ kĩambararage, gĩkanie kĩu kĩngĩ, gĩkanie kĩu kĩngĩ, gĩkanie kĩu kĩngĩ. Rĩu kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere, mwarĩ ũyũ, rĩtwa rĩa thĩna rĩtikanakorwo rĩkĩtarwo mũhari-inĩ wake. Ũtugi-inĩ wa Ngai, Roho Mũtheru mũkũũri witũ. Amen. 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 Aya, Jesu kĩrũgame, rekerai rĩngĩ ũkara. Mũtongire, mũtongire, mũtongire. Thank you. Ũkoka na gũkũ we wĩyonagĩre. Amen. Mũrĩithia witũ Karangũ nĩ eka wega. Ũrĩrai Karangũ rũhĩ. Niĩ ndi Ngai arotũma mũtuĩke amwe. Ngai arotũma mũtuĩke amwe. Kũrogĩtuĩka gũtikũgĩa mũhaka. Ũthingu-inĩ wa Ngai ngũhoya njokie ngatho. Kĩreke tũhoe wĩ hau. Na tondũ Ngai wa arĩa me ithe witũ nĩ ũtũraga, nĩ ndacokia ngatho Baba matu-inĩ, ithe witũ, nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ, nĩ ũndũ nĩ etĩkĩrĩtie Baba matu-inĩ ũhoro ũyũ Baba matu-inĩ ũthiĩ na mbere. Gĩtĩkĩre Ngai wa arĩa me muoyo kĩrathimo gĩkinyanĩre na gwĩtuĩkĩka Ngai wa arĩa me muoyo gũtingĩgĩa thĩna gĩtagatĩ-inĩ Baba matu-inĩ gĩa gũkĩrathima mũciĩ ũyũ. Ndamarathima ũtugi-inĩ wa Ngai, Roho Mũtheru na Jesu Mwathani witũ. Mwathani agocwo. Ndiũĩ ũrĩa ingĩmwĩra, no hote kwĩra Ngai, Ngai ũcio ũnginyĩtie haha, ũcio ũtũmĩte amũrehe haha, atũre amũrathimĩte. Nĩ tondũ ndireciragia ũguo, no nĩ ndĩrahoyaga Ngai no ndireciragia ũguo. No nĩ ndaigua ndagoca Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa inyuĩ othe mũkĩte kũnyitĩrĩra. Ngai wa muoyo atũre amũrathimĩte. Nĩ tondũ ndaigua ndaigua kũnyiha mũno ndĩ mbere yanyu, nĩ tondũ nĩ mwerutĩra na wendo mũnene mũno mũno mũno, mwoka kũnyitĩrĩra. Rĩrĩa ndĩramũkaĩire mũranjigua na mũroka kũnyitĩrĩra. Ngai wa muoyo atũre amũrathimĩte mũno mũno, na mũngĩkahoya ũndũ, Ngai, Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo akanamũigua. Na ũngĩgakorwo na thĩna Ngai akaririkana mũthenya ũyũ atĩ nĩ wokire na ũkĩnyitĩrĩra. Na nĩ harĩ andũ bado ingĩenda gũcokeria ngatho. No nyende gũcokeria mũtumia wĩtagwo Lucy ngatho mũno mũno. Lucy wĩ harĩa ũrĩ Ngai wa muoyo atũre akũrathimĩte nĩ tondũ nĩ ũnyitĩrĩire ona njĩra nene kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie, na bado no ũrathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra. Nĩ harĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Paul, ũcio augire nĩ arĩndĩhagĩra nyũmba. Ngai atũre akũrathimĩte Paul, tondũ nawe nĩ ũnyitagĩrĩra mũno mũno mũno. Na nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ingĩenda gũcokeria ngatho, etagwo Waithĩra, kiugo kĩa mwĩhoko, e kũrĩa mwena wa UK. Ngai nake atũre akũrathimĩte nĩ tondũ nawe nĩ ũnyitagĩrĩra na njĩra nene nginya kũnyũmĩrĩria na kũndeithĩrĩria maũndũ-inĩ maingĩ. Ngai wa muoyo atũre akũrathimĩte. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ itangĩriganĩrwo ũgwĩtwo Dada Sara. Dada Sara Ngai atũre akũrathimĩte nĩ gĩko kĩrĩa wekire gĩa tha. Na he mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Esi Wawiri, Ngai atũre akũrathimĩte. Na Goshen Studio Ngai atũre amĩrathimĩte. Na nĩ harĩ mũndũ itangĩenda kũigua no ndiganĩro. Andũ aya megwĩtwo Castro Media na Kikuyu Trading na Central Media, Ngai wa muoyo atũre amũrathimĩte. Na inyuothe mũkĩte kũnyitĩrĩra, Ngai wa muoyo atũre amũrathimĩte mũno mũno. Nginya Boss Lady, Ngai atũre akũrathimĩte ũguo ndĩhumbĩte nĩwe, Pastor Beth, Kĩratũ nowe, Ngai wa muoyo atũre amũrathimĩte. Inyuothe moka mwanyitĩrĩra, Karagwa mũraya we, nĩ ngũhoyagĩra mũno. Na ngũthekia ngwĩra nĩ harĩ hĩndĩ ĩmwe tũikarĩte thĩ na mami, ngĩra mami, ndiũĩ kana mami no aririkane. Nĩ twakwĩroragĩra thimũ-inĩ, ngĩra mami kiugo gĩkĩ na nĩ kĩrahingire. Nderire mami atĩ ndatũraga ndĩmwĩraga atĩ Karagũ mũthenya ũmwe ndamwĩraga Karagũ mũthenya ũmwe nĩ akarũgama na ithuĩ, na Ngai wakwa ndarĩ anjonora tondũ ũrĩa ndamũhoya ũguo nĩguo anjĩkagĩra. Na nĩ nderaga mami mũthenya ũmwe atĩ gwitũ gwatũrĩte gũtarĩ gĩtĩ nginya gĩa gũikarĩra ũguo, no nĩ nderaga mami witũ atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ngamũgũrĩra gĩtĩ. Nĩ tũgereire ruo rũingĩ mũno gwitũ, ũguo mũiguaga ngiuga atĩ nĩ ithuĩ twarĩ kĩonereria gĩa thĩna, ũcio nĩ ũhoro wa ma, atĩ gwitũ gũtirĩ kĩndũ twarĩ nakĩo, no nĩ ndaheaga ciana citũ mwĩhoko na ngaciĩra atĩ mũthenya ũmwe Ngai witũ no agatũkĩra na tũtigakue ngoro. Na ũrĩa wothe ndahoya Ngai, Ngai ũrĩa niĩ hoyaga ndarĩ atonũrithia. Onokorwo nĩ aikaraga nĩ okaga na akahingĩria, gũtirĩ ũndũ ingĩrũgama haha njuge atĩ ndanahoya Ngai akaga kũhingĩria. Ngai wa muoyo atũre amũrathimĩte nĩ wendo ũcio mwanyonia, na ndirĩ ũndũ ingiuga. Nawe Warũĩnũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie igongona rĩrĩ, ndũrĩ wandirika kana ũkandĩkia, ũtũire naniĩ. Ngai wa muoyo atũre akũrathimĩte mũno mũno, tondũ wĩ mũndũ wa bata mũno harĩ niĩ. Nawe mũthuri wakwa nguga Ngai akũrathime, nĩ tondũ rĩrĩa ndĩ thĩ no ũnyũmagĩrĩria. Na tharie hau ha atĩ ithuĩ tũtikũtigana twatiganĩte, nĩ thĩna watũmĩte tũtigane. Na tondũ Ngai nĩ andathimire ndingĩenda atĩ kũmũnyarara kana kũmũtirika kana kũmũtiganĩria nĩ tondũ Ngai no ahũre gĩboko. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ aingĩ meyũria ciũria na maiga hĩhĩ oka nĩ tondũ nĩ ndona mbeca, no aca, nĩ harĩ kiugo nderire Ngai atĩ ona ingĩkagĩa ndakanareke ndĩmũtirike. Ngai wa muoyo mũrathime.